Tukimulika mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ tukurora thoko ya Njabini Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua na thoko ya Tumaini Olkarau o kũu Nyandarua. Njabini ikũnia rĩmwe rĩa karati rĩrendio gatagatĩ ka ciringi 2,300 na ciringi 2,500, kabici ikũnia rĩmwe cikendio ciringi 600, macungwa ikũnia rĩmwe makendio ciringi 400, minji ikũnia rĩmwe cirendio ciringi 3,500, nacio waru ikũnia rĩmwe cikendio ciringi 2,500. Thoko-inĩ ya Tumaini waru irebe cirendio gatagatĩ ka ciringi 550 na ciringi 600, mboco kilo imwe cikendio ciringi 55, minji rebe rĩmwe cikendio gatagatĩ ka ciringi 750 na ciringi 800, gĩtũngũrũ kilo imwe gĩkendio gatagatĩ ka ciringi 45 na ciringi 50, ibabaĩ rĩkendio ciringi 100 kũringana na ũnene warĩo, makorobia makendio gatagatĩ ka ciringi 20 na ciringi 30, nyanya ithatũ cikendio ciringi 20, ngwacĩ ithano cikendio ciringi 120, irenge rĩkendio gatagatĩ ka ciringi 70 na ciringi 80, kabici imwe kendio gatagatĩ ka ciringi 25 na ciringi 30, namo marigũ matatũ meru makendio ciringi 53. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.